na matherio agĩtuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ, na agĩtuĩka kĩrathimo kũrĩ kanitha wa Ngai, na agĩtuĩka ũteithio kũrĩ andũ arĩa mamũthikagĩrĩria na arĩa mamũrũmagĩrĩra. Ngai witũ agĩtĩkĩra kũhũthĩra moko ma mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ, Ngai witũ agĩtĩkĩra kũhũthĩra moko ma ndungata ĩno, arĩa othe mohetwo makĩohorwo, arĩa othe marĩ ruo-inĩ makiuma ruo-inĩ, arĩa marĩ menyamarĩko-inĩ makiuma menyamarĩko-inĩ. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, we ũrathikĩrĩria na ũranjigua, Ngai arokwamũrĩra moko maku, na Ngai arute wĩra kũgerera moko-inĩ macio maku. Ngai no arute wĩra kũgerera moko-inĩ maku, through kũigĩrĩra arwaru makahona. Ngai no arute wĩra kũgerera moko-inĩ maku, through kũrathimĩra andũ mawĩra mao na makahingũka. Ngai ũyũ tondũ nĩ Ngai, aroringa ciama kũgerera moko-inĩ macio maku. Ciana cia ndigwa irĩe moko-inĩ macio maku. Ciana cia ndigwa ithome kũgerera moko-inĩ macio maku. Nĩ tondũ nĩ Ngai wĩkagĩra moko hinya. Paũlũ akĩamũrĩrwo moko make, Ngai akĩringa ciama nyingĩ itarĩ cionwo rĩngĩ tacio na moko ma Paũlũ. Paũlũ ũrĩa wĩkuo ihinda rĩrĩ nĩwe, we mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ, we nĩwe wĩhokeirwo ũringe ciama, we nĩwe wĩhokeirwo ũhoere arwaru, we nĩwe wĩhokeirwo ciana cia ndigwa, athuri a ndigwa na atumia a ndigwa mateithĩkĩre moko-inĩ macio maku. Ngai aroringa ciama nyingĩ igũrũ rĩa moko maku. Ngai aroringa ciama nyingĩ kũgerera moko-inĩ macio maku, nĩgetha mawĩko no nene wa Ngai witũ wonekane. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network Limited, Ngai witũ amũrathime mũrĩ o kũrĩa mũrĩ, arĩa mũranjigua athuri na atumia na anake na airĩtu. Ndathĩrĩria kĩrathimo igũrũ rĩa moko maku, kĩrĩa gĩaku kĩharaganĩte, kĩrĩa gĩaku kĩhurunjũkĩte, Ngai arogĩcokereria. Ngai aroringa kĩama kĩerũ kũgerera moko-inĩ macio maku, nĩgetha hinya na ũtugi wa Ngai witũ wonekane. Mahinda maya moko ma Paũlũ mekagĩrwo hinya, mahinda maya moko ma Paũlũ mahũthĩkaga. Ririkana moko maya nĩ gũtherio matheririo, ririkana moko maya nĩ kwamũrwo mamũrirwo, nomo maitaga thakame, nomo maharaganagia kanitha wa Ngai, nomo mekaga maũndũ me magigi, na nomo moko marĩa mathũkangagia wĩra ũrĩa Ngai arutagĩrwo. No ihinda rĩgĩkinya Ngai akĩgarũrĩra Paũlũ mũtũrĩre, ihinda rĩgĩkinya mũtũrĩre wa Paũlũ ũgĩcenjia. Moko maya moragaga andũ arĩa athingu, moko maya macainaga marũa ma kũũraga andũ a Ngai, magĩtuĩka ma kũringĩra andũ ciama nene, magĩtuĩka ma kũringĩra andũ ciama nyingĩ, nĩ tondũ moko maya nĩ magarũrirwo nĩ Ngai. Onawe ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku, ngĩtĩkia moko maku nĩ mekũgarũrwo nĩ Ngai, ngĩtĩkia moko maku nĩ megũcenjio nĩ Ngai, ngĩtĩkia moko maku nĩ megwĩka maũndũ manene. Waya gũkorwo wanaruta wĩra ũtukũ na mũthenya, no moko maku magakorwo no kũhurunja mahurunjaga. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndarĩria moko maku kĩrathimo, matuĩke ma gũcokanĩrĩria, no matigatuĩke ma kũhurunja. Wega wa Ngai ũikare hamwe nawe, ũtugi wa Ngai witũ ũikare hamwe nawe, na moko maku matherio na thakame ya Jesu Kristo, na mekĩrĩrwo rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na moko maku matuĩke maamũre, matikae gũtuĩka moko ma kũharagania hĩndĩ ĩngĩ. Ngai akĩringa ciama nyingĩ, Ngai agĩka maũndũ manene, ciama cionagwo irĩ nyingĩ, maũndũ monagwo marĩ manene, nĩ tondũ nĩ amũrĩte moko ma Paũlũ. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arokwamũrĩra moko maku, kĩrĩa wanate gĩtuĩke gĩa gũka moko-inĩ maku, kĩrĩa kĩanaharagana gĩtuĩke gĩa gũka moko-inĩ maku, naguo wĩra ũrĩa Ngai akwĩhokeire ũrute na moko maku, ũrotuĩka wa kũgacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Moko maku matikũhurunja rĩngĩ, moko maku matikũharagania rĩngĩ,
moko maku nĩ gũcokanĩrĩria megũcokanĩrĩria, indo ciaku itigũtuĩka cia gũitangĩka rĩngĩ. Wĩra ũrĩa ũraruta nĩ wĩra ũgũgũteithia na nĩ wĩra wĩna umithio mũnene. Ciama nyingĩ ikĩerekerio moko-inĩ ma Paũlũ, ciama nyingĩ ikĩerekerio moko-inĩ ma mũndũ ũyũ wa Ngai. Mĩrimũ yarĩ kuo ĩkĩhonera moko-inĩ ma Paũlũ, andũ monjete makĩhonera moko-inĩ ma Paũlũ, tondũ Ngai nĩ ahonirie moko ma Paũlũ magĩtiga gũcoka gũita thakame. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ kũrĩ moko ma ũici. Ngai arokwehereria moko ma ũici matuĩke moko ma kĩrathimo. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ kũrĩ moko ma kunanga andũ, nĩ kũrĩ moko ma kũiya indo cia andũ. Ngai arokwehereria moko maya ũgĩe na kĩrathimo moko-inĩ maku, nĩgetha ciama na morirũ cionekane igũrũ rĩa moko macio maku Ngai akũhete. Nĩ kũrĩ moko mokaga maũndũ ma waganu. Ngai ũyũ arogũthereria moko maya matuĩke ma gwĩkagwo maũndũ ma kũgocithia Ngai. Moko maya manatuĩka ma kũhũra andũ ngundi, manatuĩka ma kũhũra andũ ngeta. Ngai arogũthereria moko maku, we mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, matuĩke ma kũrathimaga kanitha wa Ngai, matuĩke ma kũringaga ciama igũrũ rĩa andũ arĩa marwarĩte na igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ na mathĩna, ũtuĩke wa kuohora arĩa mohetwo. Moko ma Paũlũ magĩtuĩka ma kũringa ciama itarĩ cionwo, ciama ikĩringĩka nyingĩ tondũ moko maya nĩ matheririo. Ririkana moko maya nĩmo macainaga document nĩgetha Stefano ahũrwo na mahiga. Ririkana agĩtwo na mũgambo mũnene nĩ kumaga roimagaraga athiĩ Jerusalemu nĩgetha akahingie wendi wa athĩnjĩri Ngai. No mũgambo ũkĩmũkorerera njĩra-inĩ ũkĩmũria, Saũlũ, Saũlũ, ũnyariraga nĩkĩ? Matũ makĩigua, ngoro ĩkĩamũkĩra mũgambo ũyũ, na mũgambo ũyũ wamũkĩrwo nĩ ndungata ya Ngai Paũlũ. Moko make magĩtherio na makĩamũrwo. Ngai arogũthereria moko maku. Macio moko nĩmo mekũigĩrĩrwo arwaru mahone. Maya moko nĩmo mekũhoera arĩa matarĩ na hinya. Maya moko nĩmo kwambarĩrĩria andũ arĩa marĩ na mathĩna mohorwo mathĩna-inĩ. Maya moko nĩmo Ngai ekuohora andũ namo, tondũ no mwe kũhũthĩra. Ngai ũyũ wacenjirie mũtũrĩre wa Paũlũ, nĩwe ũgũcenjia mũtũrĩre waku mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na tũkĩnyitanĩra nawe kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njathaini. Nĩkuo tũrĩ na tũrĩ o gũkũ na nginya ndungata ya Ngai Reverend Rachel na Ngai amarathime na arĩa angĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12, na nĩ ũndũ ũcio andũ arwaru magĩtwarĩrwo itambaya na nguo ciumĩte mwĩrĩ-inĩ wake, nayo mĩrimũ ĩrĩa marĩ nayo ĩkĩmatiga, ona makiumwo nĩ ngoma njũru. Mwathani arogocwo. Mwĩrĩ wa Paũlũ wamũrirwo wĩ wothe, akĩamũrĩrwo moko na nginya nguo iria ehumbaga, itambaya iria giragia thigino nacio igĩtuĩka cia kuoywo nĩ andũ arĩa marĩ hakuhĩ nake, igatwaragĩrwo andũ arĩa makomete mathibitarĩ, igatwaragĩrwo andũ arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ. Andũ acio mahutithio itambaya icio makahona, tondũ mũndũ mũrathime nĩ mũrathime, tondũ mũndũ mwamũre nĩ mwamũre. Mwĩrĩ-inĩ wake nĩ kũrĩ nguo ekĩraga, nguo iria ciehumbagwo cia kanjũ nĩ athĩnjĩri Ngai, nguo iria ciĩtagwo gĩthii na nguo iria ingĩ. No ehotoraga bodi mũthemba ũrĩa mwega. No ngagoca Ngai wa igũrũ, tondũ rĩrĩa ohora nguo icia cikia kũrĩ andũ, andũ maciĩgwatagĩra magathiĩ nacio mĩciĩ, igatuĩka cia kũhonia arĩa marwarĩte, igatuĩka cia kuohora arĩa mohetwo. Ngai ũyũ arokũhe hinya mũthuri ũyũ, Ngai ũyũ arokũhe hinya mũtumia ũyũ, na Ngai arokwamũrĩra mwĩrĩ waku, Ngai arokwamũrĩra moko maku, nĩgetha ũringe ciama iria ciumanĩte na kũrĩ Ngai, nĩgetha ũringĩre kanitha wa Ngai ciama iria irekereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ tondũ wa ngwatanĩro yaku na Ngai. Paũlũ agĩtherio mwĩrĩ wake, agĩtherio meciria make, agĩtherio ngoro yake, agĩthererio nginya nguo ciake, moko make magĩtherio na makĩamũrwo, magĩtuĩka ma kũrutũrũra ndaimono, nguo ciake igĩtuĩka cia kũhonia mĩrimũ, mĩcibi ĩrĩa ehotoraga ĩgĩtuĩka ya kũhonia mĩrimũ. Ona wetĩkia Ngai ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩtĩkia Ngai nĩ egũgũthereria meciria maku, wĩtĩkia Ngai nĩ egũgũthereria moko maku,
waku wĩtĩkie Ngai atĩ ona nginya nguo ciaku nĩ nyamũre, cianengerwo arĩa marwarĩte nĩ mekũhona, cianengerwo arĩa mohetwo nĩ mekuohorwo. Agĩka maũndũ maingĩ mũno, na nginya andũ magĩkwo deliverance nĩ nguo ciake, andũ makĩohorwo nĩ nguo cia Paũlũ. Ngakena na ngamenya nguo ĩrĩa ĩhumbagwo nĩ mũrĩithi kana mũthĩnjĩri no yohore arĩa marwarĩte, no yohore arĩa matarĩ na hinya, no yohore arĩa mohetwo, no moime ndaimono thũku nĩgetha matige kũherithĩka. Ngai arotũteithia athuri na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa twĩ thĩinĩ wa Jambo Radio mũthikĩrĩrie na mũigue atĩ Ngai nĩ ekũrekereria hinya moko-inĩ ma Paũlũ wa ihinda rĩrĩ. Ngai nĩ ekũrekereria hinya kũrĩ andũ arĩa etĩte na arĩa athurĩte na akamũra. Ngai nĩ ekũrekereria hinya igũrũ rĩa wĩra wa moko manyu. Ngai nĩ ekũrekereria hinya na andũ nĩ mekuohorwo, na andũ nĩ mekũhonio igũrũ rĩa ndungata ĩno gwĩtĩkĩra kũrũgama gũtherio na kwamũrwo nĩ Ngai ũrĩa we. Ndaimono nĩ ikuma thĩinĩ wa andũ, andũ arĩa magũrũkĩte nĩ mekũhonio. No ngĩkorwo wĩ hau na wĩna mũndũ mũgũrũki wanyu, ndaria kũhona. Ndaimono ciũgũrũki nĩcio ndathĩrĩria ciume thĩinĩ wa andũ aya arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ ya ũgũrũki, nĩcio ndaingata ndaciathĩrĩria kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũngĩkorwo wĩ hau kũgerera rĩera-inĩ rĩrĩ na kũgerera mĩhũmũ-inĩ ĩno na kũgerera Jambo Radio Network, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, aya me itanda-inĩ ici makomete nĩ tondũ wa mĩrimũ, o toguo ndungata yaku yaringaga ciama, o toguo kiugo gĩaku kĩroiga, ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi, kũgerera rĩera-inĩ rĩrĩ. Matũ marĩa maranjigua, matũ marĩa marathikĩrĩria, marĩ gĩtanda-inĩ, ona marĩ mĩciĩ-inĩ, marĩ mathibitarĩ-inĩ, ona marĩ macini-inĩ, ndaria kũhona kũgerera rĩera rĩrĩ tũrahũthĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa mohetwo nĩ ndaimono thũku, arĩa mohetwo nĩ ngoma njũru, aya mohetwo nĩ ndaimono ciũgũrũki, ciothe twacicokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ngai ohora anake aya, Ngai ohora airĩtu aya, Ngai ohora athuri aya na atumia aya, aya marathiũrũrũka makambe matiganĩte, aya marakoma mĩkĩra-inĩ ya njĩra, aya mohetwo nĩ cioho cia ihumo ciao. Ndaria kuohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaimono ici njũru itonyete athuri, ndaimono ici njũru itonyete atumia, ici itonyete anake na airĩtu na ciana, ciothe ndaciathĩrĩria kusimu. Ndĩ na hinya na wathani ũrĩa hetwo nĩ Ngai, ndĩ ũhotani-inĩ wa Ngai, ndĩ kĩheo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa arekagĩrĩria kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩa ithe witũ. Tũrathoma thĩinĩ wa Atũmwo 19, na rĩu ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13. Nĩ maũndũ maingĩ marĩa mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ ekire, nĩ ciama nyingĩ Ngai aringire, ciama itarĩ cionwo tacio nĩ tondũ wa Paũlũ gũtherio na gwĩtwo na kũhonoka. O nawe woimbũra mũthenya wa ũmũthĩ na uge Jesũ nĩ Mwathani, ũtigane na ũici, ũtigane na waganu wa mĩthemba yothe, ũtigane na kuna maathani 10 ma Ngai, Ngai nĩ egũkũhũthĩra na njĩra ĩrĩa egũkũhũthĩra nayo. Kamũra-inĩ ga 13 gakoiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ Ayahudi amwe orũri arĩa matũire maingataga ndaimono magĩitĩka kũgweta rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ kũrĩ andũ arĩa marĩ na ngoma njũru, makoigaga atĩrĩ, ndakwĩhĩtithia na Jesũ ũrĩa ũheanagwo ũhoro wake nĩ Paũlũ. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũyũ gũtikwaga andũ a kwĩgerekania, gũtikwaga Ayahudi orũri, gũtikwaga anabii a mathara, gũtikwaga andũ megwĩtua niete na tiete, gũtikwaga andũ marathaka na rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo, nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩno ya Paũlũ no kwarahũkire roho wa Ayahudi orũri. Roho wa Ayahudi orũri nĩguo ũihũrĩte thĩ.
roho wa nabia mathara niguo uihurite thi, roho wa nabia maheni niguo uihurite thi, na no urageria gwika toria kiugo kia no marageria gwika toria kiugo kia Ngai kiroiga ati ndakwihitithia na Jesu uri uheanagwo uhoro wake ni Paulo, ndakwihitithia thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru, no ni Ayahudi oruri. Mandiko makoiga atiriri thiini wa kamaraini ka 14 nigetha unyite, na ni kwari andu mugwanja ariu a Muyahudi wetagwo Skefa, wari muthinjiri Ngai munene aria mekaga uguo ri uthinjiri wa mathara wi kigongona-ini, uthinjiri wa maheni wi kigongona-ini, uthinjiri wa gutunya andu indo ciao wi kigongona-ini, uthinjiri wa gutunya andu nyumba ciao na migunda yao wi kigongona-ini. Na nikio mirimu iraingiha tukarigwo tuguthie nake tuguthie naku tondu ariu a muthinjiri Ngai uyu wetagwo Skefa nio mathire kuruta daimono thuku, makiraga andu a Ngai ni twamwihitithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Jesu ucio gwetagwo horo wake ni Paulo, ni twamwihitithia, ni ndakwihitithia na Jesu uri uheanagwo horo wake ni Paulo. Magithie magikaga maundu mari magigi, magithie magikaga maundu moru, magithie magikaga maundu matekugocithia Ngai. No ririkana aya ni ariu a muthinjiri Ngai wetagwo Skefa, makihurwo na roho wa mathara, makihurwo na roho wa maheni, makihurwo na roho wa guthie kwihitithia andu. Toria kuri ndagika-ini ino na ithaa riri Ngai aroguteithia, Ngai arondeithia, anjerekerie moko-ini ma muthinjiri Ngai uria we, anjerekerie moko-ini ma muhunjia uria we, anjerekerie moko-ini ma Paulo uria we. Ngai ndukanareke andu aya moimirire moko-ini ma ariu a Skefa, ndukanareke andu aya mate mahinda mao magithikiriria anabii a maheni, matikanathikiririe ariu a Skefa tondu mekumehitithia na maheni. No Ngai witu ni Ngai na Ngai witu ni mwihokeku. Tareke tuthome kamaraini ga 15 tuigue thiini wa tumwo 19, na twi thiini wa Jambo Radio iria tuhetwo kanya nio thiini wa bururi wa Amerika, na ndi guku thiini wa Theophilus Church itura ria Njathaini, nikuo turi na timu itu yothe na tutongoretio ni maitu witu wa kigongona. Mandiko makoiga atiriri thiini wa atumwo 19:15, nayo ngoma iria njuru ikimacokeria ikimera atiri, Jesu ni ndimui ona ngamenya Paulo, no inyue muria Mwathani arogocwo. Ngai witu arotuiguirira tha ariu na aria ithe witu. Daimono eno ikiruthiriria rio aya a Skefa mugwanja, ikimenya nie Paulo ni ndimui, daimono ikamenya Paulo, daimono igakura na utungata wa Paulo. Ngai aroreka utungata witu ukuranwo ni daimono. Ngai aroreka daimono irute uira ciugi andu aya ni andu a Ngai kuna, na ni andu matangicenjio meciria, ni andu matangigaruruka ngoro ciao. Paulo akirutirwo uira ni daimono ni tondu wa mwito uria etitwo, mwito wiruo na mwito wi mathina. Daimono ikimurutira uira cikiuriaria cia Skefa atiriri, Paulo ucio muraria uhoro wake ni tumui, ona Jesu ni tumui, inyue muria ihinda ni ikinyu andu aria ete na manaroho marugame uria kuri na uria gutarie guikare guo, nacio daimono irute uira ciuga ndungata ici cia Ngai ni tuciui, ariu a ithe witu aya ni tumoi, ari a ithe witu aya ni tumoi. Inyuĩ anabii a mathara muria na mumite ku? Ngai witu arotuteithia ariu na ari ithe witu. Ngai arotheria moko manyu, Ngai arotheria mĩĩrĩ yanyu, Ngai arotuma murutirwo uira ni ngoma, na ciuge ni imũĩ, na ciuge ni imũkũranĩte, na gũkamenyeka mwĩtĩtwo matu-inĩ, mũkamenyeka mwĩtĩtwo ni Ngai uria we, Ngai utacenjagia na utagarũrũkaga. Ngai aromũrĩithia ũtugi-inĩ wake, Ngai aromũrĩithia wega-inĩ wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kamũraini ga 16 nigetha ndĩkie nako, atumwo 19 kamũraini ga 16 thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church itura rĩa Njathaini.
nake mundu uria wagwatetwo ni ngoma iyo njuru akimarugirira akimakeria hinya o eri akimatoria nao magikiuma nyumba iyo makiura mari njaga na matihangitio. Riri ni ihinda ria guconorwo, riri ni ihinda ria kugerwo ngero. Ahoi mihianano ni mekugerwo ngero, andu aria aganu ni mekugerwo ngero. Riri ni ihinda ria gutihangio ni thi. Ngai tuiguirire tha no turirikane. Riri ni ihinda ria gay kunuhwo, riri ni ihinda ria lesbian kunuhwo, riri ni ihinda ria hoi mihianano kunuhwo, riri ni ihinda ria andu aria aganu gutihangio. Ngai tuiguirire tha ni tondu ni uri uhoti. Twathoma thiini wa Tumwo 19 kwambiriria kamuraini ga 11 o undu umwe nginya kamuraini ga 16 ati makiura mari njaga na matihangitio. Ngai tuiguirire tha no tuhonokie, Ngai tuiguirire tha no turirikane. O andu aya mekirwo ni ndaimono thuku ni tondu wa kurugama kigongona-ini matari etikirie. Ngai twitikirie kurugama kigongona-ini giaku ndaturute wira waku uria utari thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Rekei tuhoe o haria mundu ari tuhoe. Wega waku ni utuiganite we muriithi mwega. Twaguthaitha witikire gutuohora miri no itu na witikire gutuohora moko maitu nigetha turinge ciama ciumanite na kuri we. Twahoya tuteithie tuhote kuhoera arwaru na mahone. Ritwa riaku rirotugira. Tuteithie tuhote kuingata ndaimono cioguruki na ndukareke twanirirwo ni ndaimono igituconora. Ritwa ria Jesu witu rirotugira muno. Ndaria kirathimo iguru ria muthuri uyu, ndaria kirathimo iguru ria mutumia uyu, mwanake na muiretu. Ngai maririkane. Ungikorwo wi hau na no wende kuhonoka uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta uria uturaga muoyo, ndatua matua mega na marumu ma kumbura na kuga Jesu ni mwathani na kuohorwo cioho-ini ciothe cia mawaganu. Ndatua matua ma kwanirira ati thi ino yothe i moko-ini ma Ngai uria utacenjagia na utagarurukaga. Ni ndahonoka na ni ngumbura thi ino, ni ngumiumburira ndimire Jesu ni mwathani. Ni ngumburira arata na aria tuciaranirwo ndimire ni honoketio na ngathambio ni thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngai ni ngumbura na kuria kunduma ni nguthie. Ndatua matua mega ma kuhonoka na nduretha thaitie ritwa riaku. Ndukanaconoke kunyumbura giti-ini gia uthamaki tondu ni ngukumbura guku thi. Ngai ni wega ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi mahonoka. Ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Mathiririe hinya waku na mathiririe Roho Mutheru wa Ngai nigetha marithia matungate na mamenyerere thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Rekei tuhoe ni tondu wa mawira maitu. We uthamakaga ni thengio ni gutuhe mawira ma kuruta, na aria utahete mawira Ngai ndametiria mawira. Aria uhete mawira ndaria kirathimo iguru ria wira wa moko mao, ndaria kirathimo iguru ria biashara ciao. Andu aya ndukareke moko mao matuike ma kunuha, no reke moko mao matuike ma gucokaniriria thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Tuhoe ni tondu wa ciana citu cianake na iritu. Twaneana ciana citu moko-ini maku. Utwariirie muthenya mahinda ma rucini mahoya-ini ma rucini ati ciana citu ciina nguo igiri, nguo iria tui na nguo iria tutoi. Riria makinya kuri ithuĩ mwathani maikaraga uria tumoi, no riria mari na nja maikaraga uria moiwo ni rika riao. Ngai twaneana ciana citu cianake ona cia iritu moko-ini maku. Maruirire marithie umatungate no mamenyerere. Ciana cia tuhi na cia tuiritu cie moko-ini maku. Reithia ciana citu, twacitigithukania na waganu wa ndaimono, twacitigithukania na magongona mothe, twacitigithukania na ihiko cia arume kwa arume, ona ihiko cia atumia gwa atumia, na twatigithukania ciana citu na uhoi wa mihianano. Twiga ciana citu ni ndathime thiini wa ritwa ria Ngai Ithe,
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa Jambo Radio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa othe marutaga wĩra thĩinĩ wa Jambo Radio. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe mamenyitagĩrĩra na indo ciao. Ndametĩria ũtorania moko-inĩ mao. Ndametĩria ciama njerũ moko-inĩ mao. Ndametĩria kiugo gĩaku kĩmatongorie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩke wega na Ngai arathime mĩtambo ya Jambo Radio. Ngacokia ngatho na ngoiga nĩ wega. Ũngĩenda kũnyona nĩ ũkũngora YouTube-inĩ Bishop John Gĩthirĩ, nĩ ũgũkora maũndũ mothe maingĩ me hau na Ngai akũrathime. Namba ciakwa cia thimũ ũngĩenda nĩ 0722 470 544. No twaranĩrie ũndũ o wothe na Ngai akũrathime na mwĩke wega. Na nĩ mwageithio nĩ ndungata ya Ngai Reverend Lecho, andũ arĩa othe marĩ bũrũri wa Amerika, na Apostle Ruben na andũ arĩa angĩ othe tũkĩrĩ nao gũkũ, na Ngai amũrathime mũno. Apostle Ruben nĩwe mũnyinyi mũno tungata-inĩ gũkũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. God bless you. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Theophilus